tukoretwo na thina wa thitima ni tondu guku gwitu population ni thiite kaingĩha ni tondu transformer ino tukire tuthirite ndirahota gu sustain population ĩrĩa ĩ gũkũ na koguo no tuurie Kenya Power metikire gũkĩra transformer nigetha thĩna ũyũ wa transformer uthire once and for all tondu nĩ makwaria ma niĩ nĩ ndĩranyitanĩra na andũ akwa biacara nĩ affectĩtwo mĩciĩ gũtirĩ na thitima kwĩna andũ mena ngũkũ na irahũthĩra thitima kwĩna andũ mena fridge irigathũka mĩkawa na biacara nĩ affectĩtwo nĩ ũndũ wa thitima koguo niĩ ndĩrauga na ndengeria na ngoria Kenya Power tuongererwo transformer na ndĩraria on behalf ya andũ aya othe tũgamĩrĩire maĩ kĩrora level itũ ya maĩ rĩrĩa twetagĩrĩra andũ maĩ population ndĩarĩ nene no itũra rĩrĩ population ĩrathiĩ kũrĩte koguo ona maĩ to thitima tũraiga mongererwo ona maĩ nĩ tũkuga maĩ mongererwo tondũ maĩ me rungu rwa county government nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ tuongerera maĩ nĩgetha tũhote kũhũnia population ĩno twĩ nayo. Imwe ya kuhuthira thitima ni urbanization kana andu arĩa me icagi-inĩ magoka magaka manyũmba marahuthira thitima na kuruga namo na gukorwo nginya na njua kari gũkũ iyo nĩyo urbanization. Ũguo angĩkorwo urbanization ningĩ nĩyo maregwatia nĩyo thĩna no magĩtwĩrire nĩkĩ matararia ũhoro ũmwe na mũnene wa oguo ha ithu tuhana nĩ tũrahũthĩra thitima na no twende kũhũthĩra nyingĩ tondũ tũhũthagĩra megawati 3000 thĩinĩ wa Kenya na nĩ marenda tũhũthĩre nginya 5,000 nĩgetha thitima ĩgũagũe. Ũguo matingĩũka gũtwĩra urbanization kana atĩ nĩ mwaki ũkoretwo wĩ mũingĩ. Aikaria gũkũ ona to gũthiĩ igoti-inĩ peke yake magereire he kĩama gitũ nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ na tũmarepresent o ũrĩa tũratwarĩte Kenya Power igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kuongerera bill mategũtwĩra. Ũguo igoti-inĩ no kuo tũgũthiĩ kũrĩkĩrĩria tondũ ithuĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩhũrana na watho kawaida tutigakorwo ati turathie bara guikia ki tukoretwo na thina wa thitima ta mĩeri 2 tondu ona hĩndĩ maracokirie na irakarire ta wiki 2 na ona wiki icio 2 ciraikaraga ikiuraga koguo no tuge nĩ tukoretwo na thina wa thitima makiria ma mĩeri 2 tarĩu niĩ hakwa rĩ nĩ tugethiaga mbembe gutiri ũndũ ona ũmwe ingĩka koguo nyũmba yakwa thaa ici ndĩramĩrĩha thito ngombereire thito ithe ciakwa thito na ndiarekaga atĩ ndiakomboraga nyũmba ndĩhagĩra ithe thito angorwo nĩ mũndũ nĩ andũ aya angĩ othe nĩ marũgamĩtie mawĩra mao andũ a irio nĩ marathire hathara nene gũkũ kwĩna chemist kwĩ ndawa ingĩ cibataraga kũigwo fridge nĩgetha citigathũke andũ acio nĩ tuge rĩu ndawa icio nĩ gũte marekire atĩa marateire mũndũ ũraigĩte irio ciake fridge warugĩte agebanga tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩgeria gũsave rĩ mũndũ ũcio irio ciake ciothe nĩ othe maikaraga gĩcagi gĩkĩ gĩothe kĩ haha kĩanda haha hothe haihũrĩte rentals marandirondi rĩu nĩ kĩrĩa nĩ customers marate tondũ student ndangĩikara mĩeri 2 atarĩ athoma na mũndũ ũcio okĩte gũkũ gwĩka atĩa gũthoma. Thĩna umanĩte na kwaga gũkorwo consumption ĩkongerereka no rĩu rĩ tũtiraheo transformer iria ciĩtwagĩrĩire gũkwagĩrĩire transformer 4 igĩcabu area ĩno wega tondũ kwĩna andũ mena gũkũ icagi-inĩ na area ĩno na university ĩno nĩ tũrathĩnĩka mũno. Twathiĩ obici ya Kenya Power tũhũraga thimũ maratwĩra it is not within their powers atĩ no tũthire tweterere transformer nĩ gũka no rĩu tũngĩeterera mũno tũrathiĩ tũgĩthia athara o mũthenya. Since stima zipotea hapa kumekuwa na lot of insecurity kwa sisi students. Sana jana nimepita hapa hivi chini nikitembea hapa Santana. Jana nikipita hapo tu friend of mine amepoteza simu kunyang'anywa juu ya kukosa stima. Saa hizi most of us tunafanyanga studies online. Hatuna stima, saa hizi hatuwezi fanya studies